Kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũrabatarwo kũũmĩrĩria raini nene ya wĩyandĩkithia mbere ya kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Raini ici ndaya itũmĩte thirikari ya Kiambu kwambĩka mũtaratara wa gũthomithia marĩgĩtarĩ aingĩ ũrĩa njanjo ĩno ĩraheanwo nĩguo mahingũre ceceni ingĩ mĩena ngũrani ya kaunti ĩyo. Gũtuona na mbere nene mũno ĩyumĩrĩtie na already andũ aitũ nĩ maraturainwo marĩ o wĩra-inĩ nigetha rukuma hii wa gatatũ tuote kuyana centers ingĩ nyingĩ. Mũingĩ na mũno arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 kwambatĩra mararoka kwara raini magetanya kũheo njanjo ĩno thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika. Ingĩra mũndũ wothe wĩna wagagu agwĩtigĩra cindano ĩno oke athecwo tondũ niĩ nĩ ndathecwo na ndirĩ ũndũ ndĩraigua mũru. Ithuĩ twerwo tũgoka rũciũ na twakĩheo namba. Gũkinyĩria rĩu thibitarĩ wa Tigoni ũrĩa nĩguo ceceni nene ya gũthaitĩra arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu ũrĩ na arwaru 190 marathaitĩrwo na kũheo rĩera rĩa oxygen. Twĩna oxygen ya kũigana Gatũndũ, Thika, Tigoni, Kiambu, Wangigĩ na no tũrathiĩ na mbere na kuongererwo kinya Ruiru. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ no ta ũguo, mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ na itanya o rĩmwe rĩa kũrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia thutha wa gũthecwo njanjo ĩno, mũrĩithi wa Kang'ara na Joyfrey Mũrĩmi morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwa ũingĩ kwamũkĩra njanjo ĩno amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ kana 58 nĩ metĩkĩre kwĩyumĩria maheo njanjo tondũ noguo mangĩhota kwĩrigĩrĩria. President Uhuru nĩ arathecirwo ma president marĩa mangĩ mathecetwo manja ndawa ĩno ndĩtestĩtwo na ĩtingĩretwo gũkũ ũguo. Koguo nĩ ndoria andũ a Kirinyaga othe matige gwĩtigĩra. Kũrĩ na ceceni 4 iria ciraheanwo njanjo ya COVID-19 arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, Sagana, Kĩmbĩmbĩ na Kirinyaga. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ no ta ũguo, o gwakĩa andũ mararoka kunĩka merekeire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a gũthecwo njanjo ya COVID-19. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Murang'a Joseph Bai agĩtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio. Kuma rĩrĩa vaccine yokire nĩtũthecete andũ makĩria ya 3,000 na nĩ tũrongererwo vaccine ingĩ 3,000 koguo tũrathiĩ na mbere na kũmatheca, aruti a wĩra nĩ mathecetwo. Amwe arĩa mekũrokete thibitarĩ-inĩ tene morĩtie tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere ciambe cirũgamio na kĩgĩna gĩkĩ kĩambe kĩerekerio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Kiongozi wa nchi anakubali kudungwa, kwa hivyo haina makosa. Na ingĩhoya thirikari ũndũ ũyũ ũnyitana kinyumu na makĩria ko thirikari nĩrũgamie mĩbango yothe ĩrĩa ĩnayo etuĩke mbia ciothe no wĩra wao wothe nĩ gũtigĩrĩra o mũndũ wothe nĩ athecwo. Na kuna gũtirĩ mũndũ ũtaranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ arĩ mũkũrũ kana mũnini, maugĩte njanjo ĩno ĩbatiĩ kũhingũrĩrwo kũheo andũ othe, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra ĩrĩa yerekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kuona mũrimũ ũyũ no ũrethegea bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.